muthenya wa umuthi ngakihoka ni urugitie mwaka waku wega na Ngai agakuhe mihumu ya gutuirorera na gututua ceceni namba imwe na ithuĩ ta Inooro TV no tuguthie na mbere gugutungatira na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ni rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci na rĩu tukĩingira mohoro-inĩ maitũ nĩ atĩ rĩrĩ thĩ yothe irakũngũagĩra kũrũgia mwaka hwai wa ira baruti kana mabũrũri ta Sydney, Australia na New Zealand nĩmo mambaga kũrũgia mwaka mbere gũkũ naguo bũrũri wa America ũkĩrũgia mwaka mwerũ kĩroko kĩa ũmũthĩ. Mwandĩki witũ Gĩcimo Joseph nĩ aratucorera mbica ya ũrĩa thĩ yothe irahanaga. Urari utuko wa baruti thĩ yothe gĩkũngũĩra kũrũgia mwaka mwerũ wa 2025. Mabũrũri ma mbere kuona mwaka mwerũ wa 2025 mararĩ bũrũri wa Australia, China na New Zealand. New Zealand makiri ma andũ maracemanĩtie ceceni-inĩ ya Sky Tower gwĩkĩra ũtheri mũciĩ mũnene wa New Zealand. Rĩrĩ Australia mamilioni ma andũ maracanjamũrirwo na nyĩmbo magĩkũngũĩra mwaka mwerũ. Gĩtarũ kĩa Asia, Africa na Rũraya nĩmo mararũmĩrĩire kũrũgia mwaka na Amerika magĩkũngũĩra kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkũ Kenya, raia kuma bũrũri wa China na Malaysia ona maranyitire itemi kũrũgia mwaka mwena wa Mũiga kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ igongona rĩrĩa rĩrahanĩkire thaa imwe cia hwaĩ-inĩ mbere ya Kenya kũrũgia mwaka. We want to celebrate the new year in the abroad, but now because the 7 o'clock is the 12 o'clock in China, so we celebrate the 7 o'clock at your here. Mageni yetu tumagukite nigetha mwaka wao uruge twakinya thaa thita cia utuku na ithuĩ nĩ tũkũrũgia mwaka witũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Gatho Gĩcimo Joseph. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ President William Ruto nĩ etĩkĩrĩte honge cia ũgitĩri nĩ ikĩrũkĩte wĩra wacio na ikagarara ihoto cia mũingĩ rĩrĩ kũrĩ na ciĩko cia kũnyitwo mĩgwate. Akĩrekereria ndũmĩrĩri yake ya mwaka mwerũ, President erĩte a Kenya ihoto ciothe nĩ irĩ na gĩthimi, akiuga ũgitĩri wa mũingĩ ũrĩ igũrũ rĩa ihoto cia andũ kĩũmbe. President atongoretie a Kenya kũnyita ũgeni mwaka mwerũ thigirainĩ mũnene wa Iregi kaunti-inĩ ya Kisii. Mwangi wa Maina no tũharĩirie riboti ĩno. President William Ruto na First Lady Rachel Ruto matongoretie a Kenya kũnyita ũgeni mwaka mwerũ wa 2025 kuma thigirainĩ mũnini wa Iregi kaunti-inĩ ya Gĩthii. Ĩndĩ marĩ mwago-inĩ ũyũ aciari na bamĩrĩ itiganĩte cia anake arĩa manyitĩtwo mĩgwate na matirĩ mararekererio matireire toro magĩcũrania ihera rĩrĩa ciana cio cia gũkorwo ikigererio matuko maingĩ kuma rĩrĩa manyitirwo mĩgwate. Mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu. Ndũmĩrĩri-inĩ yake ya mwaka mwerũ, President nĩ etĩkĩrĩte honge cia ũgitĩri nĩ ikĩrũkĩte wĩra wacio na ikagarara ihoto cia mũingĩ. Ũũ nĩ mũgarũ na ciĩranĩro iria erĩire a Kenya mbere na thutha wa mĩhĩtwa ya kuoya wabici. It cannot be denied, ladies and gentlemen, that there has been instances of excessive and extrajudicial actions by members of the security services. Please, my son, your order. Na rĩrĩa aciari a ciana iria inyitĩtwo mĩgwate mararĩrĩra igoti-inĩ ciana ciao iria ithamĩrio-inĩ, President onekete gũtetera honge cia ũgitĩri iria ikuruhanĩtio na ũnyitani mĩgwate. President oigĩte rĩmwe nĩ ũritũ gũtigĩrĩra ihoto iria iheanĩtwo nĩ gatiba nĩ irakenererwo rĩrĩa ũgitĩri wa mũingĩ ũrĩ kĩgeri-inĩ. They must continuously strike a delicate balance between delivering robust security responses and enabling the enjoyment of these rights and freedoms. In situations involving serious threats to public order, human life, and safety, this balance can be particularly challenging. And knowing this, criminal elements often seek to exploit protests and demonstrations to further their schemes. Anake arĩa manyitĩtwo mĩgwate makoretwo magĩcora tũtuni nenda-inĩ cia ũkinyanĩria rĩrĩa ayuthi makoretwo magĩũkĩrĩra thirikari
na kumiruta mahitia ni kuruga ciiraniro iria yeranĩire. President Ruto oigĩte gũtirĩ wĩyathi ũtarĩ na gĩthimi. It is crucial to remember that every freedom has its limits and that public safety and order must always supersede the desire of unchecked liberty. Na rĩrĩa ayuthi makoretwo mabararĩtie mĩgambo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, President arauga nenda ici nĩ imwe cia iria iracũngĩrĩria mĩtugo kũhagũka na kũrĩ na bata wa kũgitĩra mũingĩ. Our moral fabric is at risk of decay, exacerbated by various factors, including the manipulation of digital technology, particularly social media, to amplify antisocial behavior and erode moral values. Oho, President ũrĩa ũtambũrũkĩtie mũmema maũndũ marĩa thirikari yake ikinyanĩirie oigĩte mwaka-inĩ ũyũ mwerũ thirikari yake ĩgũthiĩ na mbere kwagĩrithia ũheani wa motungata honge-inĩ itiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ngemi Ndohiũ na Baruti rĩera-inĩ nĩ mamwe ma marĩa maraihũrire matũũra-inĩ matiganĩte ya Kenya makinyĩte ũgeni mwaka mwerũ wa 2025, mwaka ũrĩa maingĩrĩte na mwĩhoko na wĩtĩkio atĩ nĩ gũkwagĩra gũkĩra mwaka mũhĩtũku wa 2024. Mwandĩki witũ Njenga wa Wambui nĩ aratũhinyĩria icio. Ũtukũ wa gũkĩa kwa mwaka mwerũ nyũmba-inĩ itiganĩte cia ikeno, ndumo iracacĩte o ũũ wega, andũ magĩkenio nĩ kĩrĩa mahũthagĩra na iria mathuthagĩra ngoro. Nayo ngogoyo ya mwago ũyũ yatata mũno, makagwa ndaci-inĩ maya mothe metereire mwaka mwerũ wa 2025, na ciakinya thaa 5 na ndagĩka 59 marambĩrĩria gũtara. Merry Christmas, new things, new life. Ndake na muno kurugia mwaka haha na 2025 ikuwe mwaka wa baraka kwa kila mtu. Kitu moja nitamwambia, we are really struggling manze kama Gen Zs. Tumempush to the corner but lazima tatusikiza tu. 2024 tumekuwa na push and pull every time and here and there, si ndio? Lakini in 2025 atusikize manze. We thank God. So far so good. 366 out of 366. It's been a tough year. So a lot of things are happening, but we hope from next year everything's gonna be okay. Inshallah. People that come to support us, we really want to thank you and to wish you a very amazing 2025. It's going to be amazing for all of us. We will have time to drink, we'll have time to catch up, celebrate and even win. O maugĩte maingĩrĩte mwaka ũyũ na mwĩhoko na wĩtĩkio wa atĩ gũgũkorwo gwĩ kwega gũkĩra mwaka wa 2024. But we're hoping next year kila kitu itakuwa sawa. What I want the government to do is to pay the interns who are working in the hospital and all the doctors who are working in the hospital. Hoya thirikari mwaka-inĩ ũmwe wa 2025 magerirwo othe mangĩhota kũhetũkĩra rũhonge rwa tourism make sure nĩ industry ĩno itũ nĩ atuĩka vibrant rĩngĩ na mendie Kenya ta destination, na ona Mount Kenya is a very good destination to tukena kũndũ kĩngĩ mũno gũgĩcerwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui.
Nĩ ngatho Njenga wa Mbũi nĩ riboti ya gũtuonia ũrĩa maũndũ maragĩthiaga na mbere ũtukũ wa kũrũgia mwaka. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kanitha rĩu nĩ ithiĩte na mbere na gũthingata thirikari gũkinyia mũico ciĩko cia andũ kũnyitwo mĩgwate. Nĩ ndũmĩrĩri ĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya Kenya kũrũgia mwaka mwerũ. Athikabu Samuel Irungu na John Njau kuma kaunti ya Kiambu maugĩte ona kũngĩkorwo mbeũ njĩthĩ nĩ makũrĩkĩte watho na ũhũthĩri wa nenda, kũrĩ na njĩra cia watho cia kũherithia arĩa aregenyuka ithenya-inĩ ĩrĩa gũkundia aciari ao ruo rwa ciana ciao kũnyitwo mĩgwate. Oho makĩũria mbeũ njĩthĩ gũkorwo na ũigĩrĩrĩki. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi ena riboti ĩno makĩria. Rĩrĩ-inĩ ya kũrũgia mwaka, atongoria makanitha rĩu nĩ mathiĩte na mbere na gũũkĩrĩra ciĩko cia mũingĩ wa bũrũri kũnyitwo mĩgwate, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtũngia aciari na endo arĩa manyitĩtwo mĩgwate kĩeha kĩnene. Maũndũ maya ma kũnyita andũ mĩgwate nĩ mabataire gũthira kaimana na thirikari ndĩna ũma mangiuga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mekũnina na tũkĩmenyaga atĩ kwĩna thĩna ũrathiĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Njuge atĩ kĩhonia ti kũnyita ciana mĩgwate, kĩhonia nĩ gũikara thĩ andũ maranĩrie, na kũrĩ ona thirikari ĩtarathiĩ wega ona wethondeke. Mũthikabu mũnene wa kanitha wa Embassy of God Samuel Irungu augĩte nĩ kĩeha kĩnene kuona kũrĩ na mawatho ma gũcirithia arĩa maronekana maunĩte mawatho no ithenya-inĩ rĩu, thirikari yagararĩte watho na kũingĩrĩra ciĩko cia kũguoyohia Akenya. Mũndũ ahĩtia andĩka kĩndũ kĩũru media-inĩ anyitwo, kwĩna magoti, athitangwo, oho mĩaka 2-5 acoke atuĩke disciplined. No ti gũkidnap ciana cia atumia, mwana nĩ arĩ ruo. Atungatĩri aya oho nĩ marũngĩte mbeũ njĩthĩ icũrĩ na kũmoria magĩe na ũigĩrĩrĩki na ndũmĩrĩri iria mararekereria nenda-inĩ. Koguo ũrĩa ingiuga nĩ atĩ youth aitũ nao memenyerere mũno ũhoro wa kũruma rais na ũhoro wa kũruma thirikari. Ũndũ ũcio ti mwega, no ngwĩciria makĩaria ũguo nĩ machungu mũrĩa economy hana, no makaga mũndũ ũkũmatara. Kwa wale vijana wanaongea vibaya kwa social media, wabadilike. Si makosa kukosoa serikali, but hata ukikosoa serikali angalia kenye unaandika, usijipate ukiwa mahali pambaya. Moete mweke ũkũria thirikari kũririkana ciĩranĩro iria yerĩire mũingĩ wa bũrũri arĩ hamwe na kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao ya gĩthomo na ũgima mwega wa mwĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Wathikĩrĩirie sera cia maũndũ marĩa mothe twendeirio nĩ thirikari ya Kenya Kwanza, na tũgĩtĩkĩra maũndũ marĩa mothe magĩrĩire nĩ gũkorwo magĩtwara bũrũri na mbere. Naguo noguo ngũhoya mũthenya wa ũmũthĩ, tafadhali thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũgathe Dr. William Samoei Ruto na Kithure Kindiki, nĩ ngũmahoya mathikĩrĩrie a Kenya nigetha tugere njĩra ĩmwe. Ona waciari matitigĩtwo na thutha makiuga atĩ ũnyitani wa mĩgwate nĩ ũthiĩte na mbere na kũmaguoyohia. Na hii kuteka nyara, kama mtu amekosa, kuna sheria, anafaa kupelekwa kwa sheria, achachiwe. Ngĩkwendithĩria mwaka mwerũ ũrĩ na ũhotani. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ciĩko cia ũnyitani mĩgwate no ithiĩte na mbere na gũkũmithio, gũkũ mũmbunge wa Kangũrũ nĩwe Fabian Chule akiuga rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI rũtabanie ũthuthuria nĩguo gũkũrana arĩa maranyitana mĩgwate na oho moerwo makinya ma kĩwatho. Oho Fabian nĩorĩtie andĩki a mohoro na ahũthĩri a nenda makorwo na ũbacĩrĩri rĩrĩa maraheana ũhoro ũngĩcũngĩrĩria ngũĩ. Mĩario yake nĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũthikabu Anthony Ngara wa kanitha wa Gatoreki mwena wa Migori, kũrĩa orĩtie thirikari ĩhukie ciĩko ici na kuga arĩa manyitĩtwo mĩgwate makinyio borithi kana igoti-inĩ handũ ha kũnyamario. Demonstration organized. Some people organize with the pseudo accounts. We cannot have a demonstration where there is no leader. We need to have a demonstration where there is an agenda. Before we know where we come from, this country has been built through demonstration. We know that. We have come up with the Constituent 10 through hard way people going to demonstration. But the agenda has to be there. You cannot just go to the streets. Where is the agenda? So much has taken place last year. You know the challenge that is currently going on in our country, the idea of abduction. We pray that the Lord may see us through by giving us good leadership, that by the good Lord also to grant us the love for one another.
Na tugithina mbere ni ati moderator wa kanitha wa PCA Right Reverend Mutahithego ni akomithitie na njira nene ciiko cia andu ethi kunyitwo migwate akiuga kuri na mitaratara ya kiwatho ya kurumirirwo kuri aria mangikorwo mekite mahitia. Akiaria hindi ya mahoya ma mwaka mweru kanitha-ini wa PCA St Andrews, Thuge augite kanitha ndukunoga kwira thirikari maundu maria matarathie wega, no oritie a Kenya maige mwihoko wa maundu kwagira mwaka uyu mweru okwa kimera mathie na mbere kuhoera atongoria mathome kumana na mahitia maria mekite magarurire. Ithuĩ ta kanitha no nginya tuthie na mbere tokuhoera thirikari gwiki kũ nĩ kuo gũka namba ĩmwe, no ningĩ kwĩra thirikari handũ harĩa hatathiĩte wega hau tũtikũgwagwa. Mwathani atwĩra tumere haha hatithiĩte wega nĩ tũrĩmeraga, na kwoguo no tukaigua kĩeha rĩmwe rĩrĩa gũthiĩtwo mbunge abunge makarũgama makoiga kanitha nĩ ũtige gũtwarĩrĩra nĩ ũrute wĩra wa kũhunjia ona kũheana ndũmĩrĩri ya Ngai ĩyo tawara ũtarathiĩ wega rĩ no ndũmĩrĩri ya Ngai. Bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ watho, mũndũ angĩhĩtia nĩ anyitwo nĩ atwarwo igoti-inĩ acirithio, no ũhoro wa kũigua andũ nĩ anyite mĩgwate magacoka makaherithio, no twende ũhoro ũcio ndũgathiĩ na mbere rĩngĩ, na thirikari ndĩkũige tu tuone na ciĩko atĩ andũ acio othe arĩa manyitĩtwo nĩ marekererio. Nĩ ritana rĩgũgĩthi na mbere rĩa gũgĩthinĩkĩrĩria arĩa marakinyita mbeũ njĩthĩ mĩgwate nĩgetha ndeto ĩno ĩgĩteanĩrio na gatiba ĩkĩrũmĩrĩrwo arĩa mahĩtia matacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho matwarwo borithi kana igoti-inĩ no ti kũnyitwo mĩgwate. Reke twambe tũikĩrie tũgũcokereria na mangĩ maingĩ. Nĩ ngatho mwĩroreri ũyũ thiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ na nĩtwacokereria ikereka rĩngĩ, na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga aikari nĩ meyumĩrĩtie kwa ũingĩ gũkũngũĩra mwaka mwerũ wa 2025 na kũrĩa aya aingĩ maugĩte mena mwĩhoko atĩ maũndũ nĩ mekũgarũrũka mwaka-inĩ ũyũ. Igongona rĩrĩ rĩtabanĩtio ũtukũ mũgima kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa kothi cia moko wa Kaitheri Town gũkũ nĩ taũni-inĩ ya Kĩrũgũya, rĩtongoretio nĩ mũtungatĩri Joseph Kĩongo wa kanitha wa Full Gospel. Boni wa thuku niwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Nĩ kĩũngano-inĩ kĩa mahoya kĩrĩa kĩgomithanĩtie makiri na makiri ma aikari kaunti-inĩ ya Kirinyaga na arĩa meyumĩrĩtie kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa kothi cia moko wa Kaitheri taũni-inĩ ya Kĩrũgũya. No ta mũtugo wa Kenya aingĩ makiuga atĩ marĩ na mwĩhoko mwaka-inĩ wa 2025 nĩ ũgũkorwo na umithio mũnene kũringithania na mĩaka ya nahau kabere. Tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩmĩtũkĩra challenges nyingĩ cia gũkorwo tũtewĩra, youth itũ magakorwo matewĩra, gũgakorwo kuna ũnyihu wa mbeca na wa mawĩra na business gũthiĩ thĩ, no nĩ tũraboya 2025 ĩgũkorwo na ũgarũrũku na tũkorwo tũkĩthiĩ na mbere wega na tũkaboera bũrũri witũ. Ngai agwĩteithie na agwĩrathime o ta ũrĩa tũrĩte agwĩtirĩrĩire nĩ ũndũ niwe atũtũragia. Ĩrĩa ndĩngĩenda 2025 maũndũ arĩa ndĩngĩenda twĩkĩrwo economy ĩcoke thĩ, ciana cione mawĩra, system ĩno ya university ĩtuĩke ya gũcenjio nĩgetha ciana citũ ciothe ituĩke cia gũthoma. Mũthikabu wa kanitha wa Full Gospel Joshua Kĩongo orĩtie thirikari gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhukia ciĩko cia andũ ethĩ kũnyitwo mĩgwate, kuona atĩ nĩ ciĩko cirakĩrĩirie makĩria mwaka-inĩ wa 2024. Ona mũndũ akorwo nĩ mwanake mũnini kana mũirĩtu nĩ matige kũnyitwo, ona akorwo nĩ mekũnyitwo rĩ nĩ marĩrio handũ matwarwo handũ mangĩkwo seminar, mangĩkwo counseling, tondũ nĩ morĩtwo nĩ hinya, no kũmanyita na makaga tũtiramenya kũrĩa maratwarwo ũtiteithia, tondũ nĩ hĩndĩ mekũthiĩ na mbere rĩu gwĩka ũru, tondũ rĩu nĩ meagĩire bata. Rĩu kwoguo bũrũri witũ tũngĩenda thayũ na thirikari nĩ ĩcirie, tondũ nĩyo igĩtwo hau nĩ Ngai. Nĩ ũndũ ũrĩa aikari kaunti-inĩ ĩno manyitĩte mbaru makiuga atĩ marĩ na mwĩhoko atĩ maũndũ nĩ makũgarũrũka mwaka-inĩ ũyũ. No nyende thirikari itũ ya Kenya ĩtongoretio nĩ our president ĩrore mwena wa youth mũno, nĩ tondũ andũ aingĩ a youth ta ithuĩ mawĩra nĩ matũhinyĩrĩirio mũno, koguo nĩ twahoya youth ĩgerie ũrĩa ĩngĩhota nginya ũndũ ũyũ wa abduction wa ũnyitani wa hinya nĩ tũraregana na ũndũ ũcio tũkauga Ngai nĩ ekũingĩra gatagatĩ kau na nĩ tũkũregana na ũndũ ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kaitheri Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa thuku.
Ngatho cia mwanya Boni Wathuku. Ikundi itiganite cia mbeũ njĩthĩ taũni-inĩ ya Nanyuki nĩ itabanĩtie mĩhang'o ya gũtheria njũĩ na barabara nene ya kuma Nanyuki gũthiĩ Meru arĩ ta njĩra ĩmwe yao ya kũhinga mwaka. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno ayuthi aya marutĩte rĩtana kũrĩ mũingĩ ĩrĩa kũgĩa na ũigĩrĩrĩki rĩrĩa marate gĩko, makiuga hĩndĩ ya thigũkũ ya Christmas andũ nĩ marateire gĩko kĩingĩ njũĩ-inĩ na mĩkĩra-inĩ ya barabara. Gĩthũi wa Wairimũ niwe ũrĩ mwena ũcio. 15,000 bottles. Ayuthi aya makoretwo magĩtheria taũni ya Nanyuki mahinda kwa mahinda na nĩguo kũrĩkĩrĩria mĩhang'o ya mwaka ũyũ marogotete gĩko rũĩ-inĩ rwa Nanyuki na barabara-inĩ nene, makiuga gũkũ nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũratigirwo na gĩko kĩingĩ thutha wa mambura ma thigũkũ. Kĩrĩa kĩrĩa twanga mũno nĩ plastic papers na tũratathi tũtũ na macuba ma maĩ mũno ma maĩ. Ndĩrakora maĩ andũ nĩ ma produce chupa nyingĩ mũno kĩrĩa ũrĩa maraci consume back to the industries. Tunataka tuweze ku-inculcate that culture ya kuona kwamba watu wetu wameelewa kwamba they can handle the waste from the household level, ndio tuweze kuwa na quality water ambayo ina flow katika mto wetu hapa ya Liki. Mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ kĩa Ng'arisha Mtaa Peter Maigua augĩte cuba cia njohi nĩ nyingĩ mũno njũĩ-inĩ irĩ kĩonereria kĩa ũrĩa mũingĩ ũrĩ mambura-inĩ ũrateaga gĩko hatarĩ kĩharĩro. Na mũno to mũthĩ ndwana concern atĩ cuba cia njohi nĩ nyingĩ mũno hakuhĩ na rũĩ na njũĩ citũ mũno ta Nanyuki River ndorogota makĩria macuba ngiri ĩmwe cia njohi iria citetwo nĩ andũ makĩhetũka, andũ mokĩte gũturia ĩri icio tondũ nĩ gapaki keho nĩyo nĩ threat nĩ macuba macio mangĩkuua mathiĩ rũĩ-rĩ nona nginya nyamũ icio ciĩ maĩ cigũkua. Itanya rĩa ũtheru ũyũ nĩ kũgitĩra mũingĩ kumana na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na kunyua maĩ ma gĩko. Na considering kwamba hii mto wetu ndio the main source ambayo inapatia watu zaidi ya 45,000 maji, inakuwa ni changamoto kubwa, na sasa itakuwa kwamba ni kitu ya maana kwamba tuone kwamba hawa watu wameweza kuelimishwa, wameelewa jukumu yao ni gani, na through that tutakuwa na some improvements in terms of the way waste yetu inakuwa handled. Anthony Rukwaro nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa mũthubarĩ wa Nanyuki. Nĩo merutĩire ta andũ a kawaida makanyitana na timu cia mĩbira arata makauga mwaka ũtũgĩthira ma make sure tauni yao nĩ yathera, na nĩkĩo tũkĩte haha ta Nanyuki municipality tũmanyite mũkono tũmateithĩrĩrie ũrĩa tũngĩhota gũtheria tauni. Ayuthi aya morĩtie a Kenya kũgĩa na ũigĩrĩrĩki rĩrĩa magũte gĩko, na oho makoria honge ciothe cia thirikari iria ikonainie na marĩa matũrigicĩirie gũthingatithia mawatho mothe nĩguo kũgĩe na ũtheru matũũra-inĩ. Emetu ni kuweza kuwakumbusha hala kwamba hata kama tunaingia mwaka mpya mazingira inatuhitaji na lazima tuhifadhi kwa pamoja. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ atĩ itemi-inĩ rĩa kũrĩmĩra ũrũmwe gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ rĩtana rĩa gũcokia riri mũkũrũ-inĩ wa Nyagathanga ũrĩa nĩkĩo kĩhumo kĩa Mũgĩkũyũ nĩ rĩikĩtio nĩguo gũcokanĩrĩria nyũmba ya mũmbi. Mũtongoria wa kĩama gĩa TND nĩwe Thuo wa Mathenge aikĩtie rĩtana rĩrĩ hĩndĩ ya mahoya ma kũhinga mwaka gĩikaro-inĩ kĩu, kũrĩa augĩte njĩra ĩno nĩ gũteithĩrĩria Mũgĩkũyũ gũcokanĩrĩra thutha wa kuoneka agayũkanĩte nĩ ũteti ũrĩa ũkoretwo kuo. Kamau wa Mwangi nĩ arekinyĩtie gĩikaro-inĩ kĩu. Gĩtaro kĩa gatagatĩ gũkorwo kĩgayũkanĩte na mĩthingi ya kĩũteti nĩ ũndũ ũreyumĩririe na njĩra nene mwaka-inĩ wa 2024 na kĩhonia kĩa njatũkano ĩno kũringana na arĩa marũmĩtie Ũgĩkũyũ nĩ mĩhĩrĩga yothe 10 nĩyo kenda mũiyũru ya Gĩkũyũ gũcokanĩra na gũcira. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya mahoya ma kũhinga mwaka kĩhumo-inĩ kĩa Mũgĩkũyũ kĩa mũkũrwe wa Nyagathanga. Mũtongoria wa kĩama gĩa TND Thuo wa Mathenge agĩtongoria gũikia rĩtana rĩrĩ. Kuma Mũnjirũ kũrĩkĩrĩria na Wamũyũ nĩwe warĩ wa mũico. O mũhĩrĩga ũkĩ ũthondeke thingira wake gũkũ. Na twathondeka thingira ũcio-rĩ nĩ tũkwanjia kuoneria ciana citũ na ciana cia ciana citũ kĩhumo gitũ. Na nĩguo kũhotithia ũhoro ũcio gũkinyanĩra, Mathenge augĩte harĩ bata wa gĩikaro kĩu kũhumbwo riri mwerũ nĩguo gĩtuĩke kĩgucĩrĩrio kĩa Mũgĩkũyũ ũndũ ũmwe na agendi arĩa marabatara gũthoma mũikarĩre wa Mũgĩkũyũ. Tondũ na hararĩra wa mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩ thĩinĩ wa ma MP ĩrĩ thĩinĩ wa maseneta gũtirĩ mũmbaru ũroima na kũu agoka akahũra rĩgathĩ. No ithuĩ tũrahũra na tũrĩ kĩ? Gĩkũyũ nĩ kĩ kĩamũrĩire inyuĩ?
thirikari ya kaunti ya Murang'a kuria nikuo giikaro giki kiri igithingatwo gukira matana kunyita itemi hari gugithondeka weru niguo na guthugunda mieke ya mawira kuria ikaria wadi ya Gaturi. Niguria ona Ndindi Nyoro ona mundu witagwo Gavana Kang'ata ithuothe turia atiriri mbeca iria cikoragwo ciri cia tourism ri iria ciheagwo kigongona gikiri cithiaga ku. Handu-ini ha Inooro TV kuma mukuru wa Nyagathanga Njita Kamau wa Mwangi. Tukiuma kaunti-ini ya Nyeri ati thutha wa mateta ma muingi megemaini na kugonderera kwa mirutire wa wira wa thirikari ya Kajiado hoka ni kuheana motungata ma kuhoria mwaki riria kwagia mitino ya mwaki matura-ini. Riu gavana wa Kajiado ni aheanite mwerekera na ngari cia kuhoria mwaki iria cirari thuku cikiambia guthondekwo. Mwena wa Ngong ni kumwe gwa kuria ngari ici irikitie guthondekwo kuringana na murugamiriri wa muthufari wa Ngong David Kufai amegutigirira ni iratangikira muingi na ihenya. Indi ona gukiri o uguo muingi ni uritio kugeria kugiririria mwaki. Oho anake makiria akiurio amethomithie njira cia kuhoria mwaki niguo kunyitaga itemi riria kwagia mutino ta ino. The governor jana alitoa taarifa akasema ametoa kikundi cha subcommittee ya cabinet ya kuhakikisha kuwa hii maneno imeangaliwa, amepatia siku 30 na kitu ya kwanza kuangalia zile mashini kama zile fires engines ziko kwa garage zitatolewa na kuhakikisha kuwa mambo yote ile ambayo inahusika na moto kama kuna issue ya equipment kwa staff wetu itaweza kuwa address. Kwa hiyo tunahakikisha wananchi kuwa hii itaendelea mbele sasa bila tatizo lolote. Kubwa ni kwamba sisi kama wana Kajiado North kwa ujumla pia tuko na ile role ambayo tunafaa kuchukua kuhakikisha kwamba tumeweza kuzuia na kujikinga kutokana na moto. Hasa mambo ya gesi. Gesi imekuwa kitu ambayo imekuwa shida. Kama mfano moto ambayo ilikuwa siku ya Jumapili, mtu alinunua gas na wakati alifungua ni kama ilikuwa na leakage. Kwa hivyo it's up to us also kuchukua jukumu ya kuhakikisha tunaweza kuzuia moto kwa njia moja ama nyingine. Sasa kwanza wakati ambapo hiyo lori nyingine ambayo najua municipal manager ametaja, wakati ambapo tutapata gario nyingine kwa sababu tutakuwa na moja tutakuwa na 2 Kajiado North. Kitu ya kwanza kwa sababu ya vijana ambao tunajua wengi wamekuwa wakitusaidia kwa njia moja ama nyingine, najua kwamba tutahitaji kuongeza watu. Na I believe tuko na wale ambao wako na capability, hatutaleta watu kutoka mbali. Tutatafuta wale ambao ni wetu ndiposa tuweze kuongeza timu yetu. Ado makiria magiri inya nio marateire mioyo yao mwaka-ini wa 2024 kuhitukira mitino ya barabara. Gicunji kinene kia ikuo ici ikihutia athi a maguru na atwarithia a nduthi. Kuringana na ruhonge rwa ukui na umenyereri barabara-ini niruo NTSA, mitino mingi ino icungiriirio ni ahuthiri a barabara kwaga kihariro, undu uria hamwe na gutiga family na maithori uhotomagia gukuria gwa bururi. Wangui wa Mwangi no ratumurikira ciege mitino ya barabara mwaka wa 2024. Gatagati ka mweri wa mbere na mweri wa kana mwaka uyu wa 2024, riboti ya ruhonge rwa NTSA yonanirie ati Kenya matanyihire 7,000 nio mahutitio ni mitino ya barabara, 1,189 andu aya magite mioyo yao. Umwe wa mitino no ni mutino uria waninire arutwo 11 a University ya Kenyatta riria baadhi yao yahuranire na turera mwena wa Maungu Voi mari thabari-ini magithie Mombasa. Mweri-ini wa gatano andu 9 makiria ni makuire mutino-ini uria wonekire mwena wa Gataka Karen thutha wa bathi iria makuite gute mwerekera na kulika rũĩ-inĩ rwa Mbagathi. Mweri-ini wa kanana andu 5 wa family imwe ni mathireire mwena wa Baruku barabara-ini ya Nairobi guthie Naikuru thutha wa ngari yao kuhurana na lori. Kiambĩrĩria-inĩ kia mweri wa kenda andu angi 12 ni mateire mioyo yao mutino-ini uria wonekire barabara-ini nene ya guthie Meru daraca-ini ya Nithi. Mitino ino ya barabara gatagati ka enge mingi gugikinya mweri-ini wa 11 mwaka uyu iracungiririe ikuo makiria ma 4,000, gicunji kinene kia ikuo ici ire cia athii a maguru. Ona tungirora data ino andu ari ingi marakua to nio marahuthira barabara citu ri ni andu aria mararuta wira, andu a miaka kuma 20 guthii uguo nginya miaka 50 nio tondu nio thaici me mawira.
koguo ni andu aingi marakua koguo ira affect family ika affect economy citu tondu ni mundu wandikitwo akathomithio arute wira kumaanisha ndekuthi na mbere na kuruta wira ucio koguo namba ici ciguru muno. Atwarithia nduthi nio akere gukua na uingi kuma hari athii a maguru mari makiria ma 980. Kulika mururumo-ini uyu wa thiguku no kuonekete mitino makiria umwe ari uria waninire andu utuku wa tariki 23 Dithemba barabara-ini ya Narok guthie Mai Mahiu hakuhe na handu hetagwo duka moja. Decision nyingi iria ndereba citu cimekaga uria aratua matua make barabara nimo macungagiria kana ni gukugia na mutino wa barabara kana gutikugia niguo kugeria kunyihia uhoro wa mitino rimwe ri ikinya riria ruhonge rwa NTSA ruoete ni kwendekithia matereba guikaraga magithomithagio weru niguo gutigirira umenyo wao ni uratwarana na mahinda. Barabara ni iracenjia maundu ni maracenjia maruri ni maracenjia na nikio NTSA toigaga ati ni wega gukagia na like andu mathomithio ringi ni wathomithirio niguo no andu mathomithio ringi utwari-ini wanga ahuthiri othe ya barabara mari athii matereba ona kana atwarithia o mundu ari na itemi ria kunyita hari kuiga umenyereri barabara-ini. Oko ni ukuitwo ni ngari ndugathiukirite oko kwi mahitia maronekana thino wa Kenyans ni andu aria moigaga na nilikuwa nimeona hindi yo kuguru gucuritio hau kuguru gucurite iguru thibitari ati ucio driver ni aranyuite yu ni ukuona ta ungimenya driver waku ni anyuite rugamio mwire ume handu hothi ugakue kuguo andu magerirwo kwaria andu matikanyue either ka ni urathie na nduthi ni uratwarithia nduthi ni uratwarithia ngari ka ni ura walk oko ni wina ngari yaku personal nayo ndukanyue wanyua caria mundu wa gutwara mucii. Meshiria gukorwo matari barabara uriu gutwarithia ngari na ihenya ikiru no imwe cia itumire icagagira hari mitino ya barabara na ahuthiri othe a barabara mari athii a maguru matereba ona kana atwarithia a nduthi mahinyiriirio kugia na umenyereri makiria. Ngeribotera Inooro TV retwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Nĩ ngatho Wangui wa Mwangi na no wega mwaka ũyũ twakiambĩrĩria matereba na ahuthiri a barabara tukigia na uigĩrĩrĩki nĩguo kũgitĩra mitino ta ĩno. Ndũkambe gũthi kũraya amu nĩ tũracokereria thutha wa ndagĩka citarĩ kũraya. Nĩ ngatho mwĩroreri we othiĩte na mbere gũtwarana ithuĩ rĩu nĩtwaingĩra ikereka rĩa mũthia na nĩrĩo rĩa kũrora ũrĩa njorua cia mathako cirakĩgariũra na tũkĩambĩrĩria ciĩgiĩ mathako nĩ atĩ timu ya bũrũri ya arũme ya mũbira wa magũrũ nĩyo Harambee Stars nĩ ĩratanywo kwambĩka meharĩrĩria ma mũthia mbere ya timu ĩno yohete rũgendo rwa gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Tanzania kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia Mapinduzi Cup cia ikereka rĩa mbere. Timu ĩno ĩna athaki 38 arĩa mahetwo kanya nĩ kocha mũnene wa Francis Kimanzi ona gutuika ni egũcoka umuthi acehure muigana uyu nginyagia athaki 26. Harambee Stars ikajia campaign ya bitika ici tariki 5 kuria kaburana na timu ya bũrũri wa Burundi mbere ya ithakite na timu ya Zanzibar thikũ igĩrĩ thutha ucio. Na tukiuma gũkũ bũrũri-inĩ nĩ atĩ timu ya Arsenal hwaĩ-inĩ wa ira nĩ ĩragĩire na meharĩrĩria